Kennedy Njuguna na mutumia wake Jane Wanjiru matigitwo magitara hathara nene thutha wa nyumba yao ya guikara kumudio mwaki ni uria marekwira ni murio wao utuko wa gukia kiumia. Ni ndaiguire thauti nja na nyumba ni kurari na andu eri marari toro ni undu wa uria turabanganaga tondu tutiramenyaga kihinda kiria mundu ucio angiuka na uria angika. Riu ni arakihotire gucina na ndrameta na ni marakiumire na turambiriria gugithara kiria kingiratharikire. Ni huriirwo thimu nderwo waithe wa Muthoni ni kurahia na tondu muthuri ndakiriho wakwa ndona ndingiuma utuku njuke no ni huriire muthuri uria munene wa itura etagwo Kaguru na ndakimwira uria itura rihana. Ni ngero iria imatigite na kimako kinene kuona marari mahire nyumba-ini thiini indi kwa munyaka marahota gwithara mwaki ucio utanatamba makiria. Ni ona igira igwa ni mukuo ni gukena igira kena tondu ona ithu arenda guturaga na ithe na ndare kiria araturagira arenda ona mugwira tu gukomborithia no kona arenda kwendia tondu ona ni hindi anjiraga ati akahoti gukomborithia tukimune mugunda wake tukera na wethi ukome na ithue tukuigire turinde zamu we nawe riu ukira nawe ikara haha na nikio gwati utanakorerera andu acio marari toro metoro tondu korwo kuragwatire metoro twitoro ithuothe tungiraria maundu mangi. Maugite makoretwo makiheo mikana ya kuragwo ni murio ucio wao wa miaka 23 ndeto iria imatigite na hahu nene. Ni akoretwo agituhe mikana ona agagitutumira message na ni tuhotete gutwara borithi no ndari kinya akioeirwo tondu matikoretwo makirutite wira ucio. Mwana kiacio kuma Jumaine ni hati muthenya itarauga mbu tondu aroko mathaa maikumire agokira na haha riu tuko ucio wa Jumaine ni aire kinya TV akiia kinya mahotipoti akiia indo nyingi muno nyumba tondu baba wathie gwetana nake acokire nyumba na ni no Ngai ndanjuragire tondu ndari toro haria ngoma. Riu family ino itigitwo itari ona ki thutha wa indo ciothe ciao kuhira mwaki-ini ucio wa nyumba makihoya andu a wendi mwega kumateithiriria na oho makienda mwikwirwo munene wa ngero iyo ahitanwo nake atanatabania giko kingi kia magigi. Ingihoya andu a wendi mwega tondu tutire ona irio kana ki ona hagukoma tutire mahote gututeithia na njira o iria mundu angituteithia nayo. Family ino itigitwo itari na wikaro ihoya riao inene ari mwikwirwo wa ngero ino akorwo agikio ngono na atacukirio makinya make watho nigetha mahote guikara na thayu. Andu-ini ha Inooro TV kuma itura-ini ria Kiambu Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.